Othe turakũngũĩra na tukaririkana ũrĩa Maria Mũtheru athire gũcerera Elizabeth. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Zefania 3 kamweri ga 14 nginya ga 18. Andũ a Isiraeli, ina kayo kanene mũkenete, Jerusalemu rũharũhia na ngoro yothe. Mwathani nĩatigĩte gũkũherithia, agagũthengeria thũ ciaku. Mwathani, owe mũthamaki wa Isiraeli, arĩ hamwe nawe. Koguo rĩu ndũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra. Ihinda nĩrĩroka rĩrĩa Jerusalemu ĩkerwo atĩrĩ, we itũũra rĩa Zayuni, tiga kũmaka, tiga kũregeria moko maku. Mwathani Ngai waku arĩ hamwe nawe. Nĩ njamba na nĩegũkũhe ũhotani. Nĩarĩkenaga nĩ ũndũ waku na akũhe ũtũũro mwerũ, nĩ ũndũ nĩakwendete. Arĩinaga na agakenagio nĩwe, o ta ũrĩa andũ makenaga hĩndĩ ya thigũkũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Isaia 12, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ngai ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene na atũũraga hamwe na inyuĩ. Ngai ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene na atũũraga hamwe na inyuĩ. Ngai nĩwe mũhonokia witũ, nĩtũrĩigaga mwĩhoko witũ harĩ we, na tũtigũcoka gwĩtigĩra. Mwathani nĩarĩtũheaga hinya na ũcamba, nĩgũkorwo we nĩwe mũhonokia witũ. O ta ũrĩa maĩ mahoro makenagia mũndũ anyotie, noguo andũ a Ngai makenaga rĩrĩa Mwathani amahonokia. Icokia: Ngai ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene na atũũraga hamwe na inyuĩ. Cokeriai Mwathani ngatho, mwĩtei amũteithie, menyithiai ndũrĩrĩ ciothe maũndũ manene marĩa amwĩkĩire. Merei ũrĩa we arĩ mũnene. Icokia: Ngai ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene na atũũraga hamwe na inyuĩ. Inĩrai Mwathani mũmũgoce, tondũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene. Thĩ yothe nĩ ĩigue ũhoro ũcio. Inyuĩ mũtũũraga Zayuni, anĩrĩrai na mũine mũkenete, amu Ngai ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene na atũũraga hamwe na inyuĩ. Icokia: Ngai ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene na atũũraga hamwe na inyuĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Kũrathimwo nĩwe Bikira Maria, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ ũhoro ũrĩa werirwo nĩ Mwathani nĩ ũkahinga. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:39 nginya 56. Matukũ-inĩ oro macio, Maria nĩathire ahiũhĩte itũũra-inĩ rĩarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma wa Judea. Athiĩ agĩtonya nyũmba gwa Zakaria, akĩgeithia Elizabeth. Hĩndĩ ĩrĩa Elizabeth aiguire ngeithi cia Maria, mwana ũrĩa warĩ nda yake akĩambarara, nake Elizabeth akĩiyũrwo nĩ muoyo mũtheru, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ: we ũrĩ mũrathime gatagatĩ-inĩ ka atumia othe, na mwana ũrĩa ũgaciara nĩ mũrathime. Nĩkĩ gĩgũtũma ũndũ mũnene ta ũyũ woneke kũrĩ niĩ, atĩ nyina wa Mwathani wakwa agoka kũnjerera? Nĩamu mũgambo wa ngeithi ciaku wakinya matũ-inĩ makwa oro ũguo, mwana ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩambarara ena gĩkeno. Kũrathimwo nĩwe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ ũhoro ũrĩa werirwo nĩ Mwathani nĩ ũkahinga. Nake Maria akiuga atĩrĩ:
ngoro yakwa nĩ ĩragoca Mwathani, na muoyo wakwa nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa, nĩ ũndũ nĩ aririkanĩte kwĩnyihia kwa ndungata yake. Kumagia rĩu njiarwa ciothe irĩnjĩtaga mũrathime, nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai ũrĩa wĩ hinya anjĩkĩte. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtheru. Tha ciake nĩ ikinyagĩra arĩa othe mamũtĩĩte, kuma rũciaro rũmwe kinya rũrĩa rũngĩ. Nĩonanĩtie hinya wa guoko gwake, nĩahurunjĩte arĩa etĩĩi na mĩbango yao yothe. Nĩeheretie athamaki kuma itĩ-inĩ ciao, na akanenehia arĩa matarĩ kĩene. Nĩahũnĩtie arĩa ahũtu na mawega maingĩ, na akaingata itonga itarĩ kĩndũ. Nĩaigĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa erĩire maithe maitũ, na nĩateithĩtie Israeli ndungata yake, o ta ũrĩa erĩire maithe maitũ, atĩ nĩakaiguĩra Ibrahimu tha, o hamwe na njiarwa ciake tene na tene. Nake Maria agĩikara na Elizabeth ta mĩeri 3, agĩcoka akĩinũka. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Bikira Maria arĩ na nda ya Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩathire gũcerera Elizabeth ũrĩa ũkũrũ-inĩ wake arĩ na nda ya Johana Mũbatithania, na gũcemania kwao kwarĩ gwa gĩkeno kĩingĩ, ũrathi, ngatho, kĩheo kĩa muoyo mũtheru, kĩrathimo na kũgoca. Kahinda-inĩ o kau, Yesu na Johana magĩcemania rĩa mbere, ona matarĩ aciare, gĩta kĩambĩrĩria gĩa kwĩharĩria itemi rĩrĩa o ũmwe wao akanyita mũbango-inĩ wa Ngai wa gũtũhonokia. Ũmũthĩ tũrenyitithania na Bikira Maria kũraha wega wa Ngai, na ngoro citũ irotuĩka cia gũtuma nĩ gũkena nĩ ũndũ wa Ngai mũmbi na mũhonokia witũ. Nĩtũhoe. Nĩndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witũ. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.